Nĩndakũgeithia mũno na ngeithia andũ a Mwathani witũ Jesu Kristo, ngeithĩka harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ. Tũthiĩ tũrore wega na Bible study mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ chapter 15 ya ibuku rĩrĩ rĩa Mariko, na reke tũkĩambe tũkĩhoe. Tũgũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ũgĩtũhete, na tũthiĩ na mbere na gũthoma na kwĩruta na ciugo ciaku. Tĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tĩkĩra gũtũhe Roho waku mũtheru nĩgetha agĩtũhe ũtaũku, ona ningĩ ũhoro wa ciugo icio cituĩke cia gũtũteithia. Thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe mũhonokia witũ. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngagĩtwo Joseph Mũirũrĩ na tũgũkĩrika chapter 15. Tũrathiĩ na mbere na rĩu na ũhoro wa ciira wa Jesu Kristo na gũka gũkĩambwo. Rĩu haha nĩho aragĩũka gũkĩambwo chapter 15 na ĩgakiuga ningĩ rũcinĩ ũgwathera. Athĩnjĩri Ngai arĩa nene, aririkane rĩu hwaĩ tũratigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Petero agĩkana Jesu harĩa na kũrakĩrĩ ũtukũ. Rĩu gwagĩthera ndaragĩkanyangithio thĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa nene mena athuri na andĩki marũa ona kĩama gĩothe makĩgĩa ndundu, makĩohithia Jesu makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato. Nake Pilato akĩmũria atĩrĩ, wee nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake agĩcokia, wee nĩ woiga. Aya athĩnjĩri Ngai a Kĩyahudi makĩneanire Jesu Kristo nĩ tondũ o matiakĩrĩ na ũhoro wa gũkĩũragaga mũndũ wothe mwĩhia ũcio, matiakĩrĩ na mandate kana matiakĩrĩ na ũhoti wa gũkĩũragaga mũndũ, kana matiarĩ na watho wa gũgĩtũma makĩũragage mũndũ, na nĩkĩo megũkĩneana kwĩ mũndũ gũgĩtwo Pilato nĩgetha agakĩũragwo. Na athĩnjĩri Ngai arĩa nene makĩmũthitakĩra maũndũ maingĩ. Rĩu magĩkĩmũthitakĩra iũndũ nyingĩ ũguo ya gũgĩetherera. Nake Pilato agĩcoka akĩmũria rĩngĩ atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitakĩra? No Jesu ndarĩ ũndũ acokirie kuga, Pilato agĩkĩgega. Rĩu Jesu ona agĩtwarwo kũu ũguo ndakĩmacokagĩria ũndũ. Nake Pilato agĩkĩgega, no Jesu ndarĩ ũndũ agĩcokire kuga, Pilato agĩkĩgega. Na rĩrĩ, verse 6-inĩ, hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu nĩamohoragĩra mũndũ ũmwe muohe o ũrĩa mangĩmwĩtia, na kwarĩ ũmwe wetagwo Baraba wohetwo hamwe na arĩa marutithĩtie mbara, na nĩ andũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩambata gĩkĩrika kũmũhoya eke ũrĩa amenyerete kũmekaga. Nake Pilato akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, mũkwenda ndĩmuoherere mũthamaki wa Ayahudi? Amu nĩonaga atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene nĩmamũneanĩte nĩ ũndũ wa wĩiru. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa nene makĩringĩrĩria kĩrĩndĩ kiuge atĩ kaba amohorere Baraba. Nake Pilato agĩcokia rĩngĩ akĩmoria atĩrĩ, ningĩ ndĩmwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga mũthamaki wa Ayahudi? Nao makĩguthũka o rĩngĩ makiuga atĩrĩ, mwambe mũtĩ igũrũ. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ekĩte ũũru ũrĩkũ? Nao makĩrumanĩria kũgũthũka makiuga, mwambe mũtĩ igũrũ. Pilato nĩ akĩonete ndakĩrĩ na wĩhia gĩkĩte, na ũguo nĩ akĩonete hakĩrĩ na kanya ga gũkĩmũrekereria, o ta ũrĩa gwagĩkoragwo atĩ mũndũ ũmwe nĩ akĩohoragwo. No nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩthonjerwo na gĩkĩringĩrĩrio nĩ athĩnjĩri Ngai, gĩkiuga atĩ kĩohorerwo mũndũ gũgĩtwo Baraba. Na Baraba ũyũ nĩ tũrakĩrwo wĩhia ũrĩa gĩkĩte nĩ atĩ nĩ akĩrutĩte mawĩra moru o nginya magũkĩũraga andũ, na nĩkĩo akĩnyitĩtwo. Na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthonjerwo gĩkiuga gĩgũkĩenda gũkĩrekererio mũndũ gũgĩtwo Baraba handũ ha Jesu. Nake Pilato, tondũ nĩendaga gũkenia kĩrĩndĩ, haha nĩho mahĩtia make magĩũkĩire, na megũkĩenda gũgĩkenia kĩrĩndĩ, akĩmohorera Baraba, akĩneana Jesu akambwo mũtĩ igũrũ arĩkia kũmũhũrithia kĩboko kĩnjaga. Baraba nĩ arĩ na mũtĩ wake wa gũkĩambĩrwo, no Jesu Kristo, tondũ nĩagĩtuĩka nĩwe gũkĩthiĩ gũkĩambwo, agĩkĩneanwo agakĩambwo handũ-inĩ ha mũndũ gũgĩtwo Baraba na mũtĩ ũrĩa wakĩrĩ wake. Na athĩnjĩri Ngai makĩmũtonyia nyũmba-inĩ ya gũcirĩrwo, makĩũngania mbũtũ yao yothe, makĩmũhumba nguo ndune na magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra, magĩitĩka kũmũgeithia atĩrĩ, ũkĩrĩ mũhoro wa Ayahudi? Rĩu haha nĩgũka nĩ Jesu gũkĩnyũrũrio na gũkĩhũrwo, makĩmũringa mũtwe na kamũrangi, na makĩmũtuĩra mata, makĩmũinamĩrĩra mamũturĩrie ndu, na marĩkia kũmũnyũrũria makĩmũruta nguo ĩyo ndune, makĩmũhumba nguo ciake mwene, magĩkĩmumagaria makamwambe mũtĩ igũrũ. Rĩu nĩgũkiumagario agagĩtindĩkwo, nĩ tondũ mũndũ agĩthiĩ agĩkuĩte mũtĩ wake wa gũkĩambĩrwo. Magĩgĩthiĩ rĩu makĩmũroretie na kũrĩa Goligotha, na makinya na makĩnyita mũndũ wahĩtũkaga oimĩte na mĩgũnda-inĩ wetagwo Simeoni, ũrĩa mũkurene na nĩwe ithe wa Alexandero na Rufus, makĩmũnyita athiĩ nao amũkuĩire mũtĩ wake wa kwambĩrwo, makĩmũkinyia handũ harĩa hetagwo Goligotha, naguo ũguo ũgĩtaũrwo nĩ harĩ handũ ha kĩburi. Rĩu mũndũ ũyũ Simeoni mũkurene nĩ arĩ mũ Afrika, na gũkĩonekanaga ta agĩthiĩte kũu ũguo nĩ tondũ wa gĩathĩ,
na ona ndakimenyaga kira kiragithie na ona ndakimenyaga Jesu nu no gukiona agicemanirie na mundu kiri ku guo uragithie gukiambo tondu ucio wakiri mutugo Jesu tu wakiri wa mbere gukiambo andu ni makiambangitwo na uguo ruma gikimunyita makimwira kuithia mundu uyu mutharaba matingeire muyahudi ni tondu ayahudi matingiagitikeire ndeto ya gugikuwira Jesu mutharaba na uguo magikinyita mundu uria wakionirwo niwe mugeni kimunyitithia makimwira kuwa mutharaba ucio magikiambata magikimukinyira kuria kwetagwo Goligotha niguo ni ta gukiuga kundu gwa kiburi ni tondu nikuo mbirira nyingi ciakiri na nikuo andu makiambagirwo makimunengera ndibei itukanitio na manemane na ndamukire magikimwamba muti iguru makigayana nguo ciake rĩu haha ũguo makĩroka akĩhũthĩtie mũno kana atagũgĩtarĩria into details mũno na makĩmũnengera ndibei ĩtukanĩtio na manemane na ndamu ĩno yarĩ ya gũgĩtũma atĩ ruo rũgĩthirathire no nake Jesu Kristo ndakĩendaga gũgĩthiĩ atĩ mũtharaba-inĩ kana gũkĩambwo atagũkĩigua ruo rũrĩa rũgĩbataire na ũguo nĩkĩo atatĩkĩre gũkĩnyua yarĩ ta painkiller na ndamũkĩre magĩkĩmwamba mũtĩ igũrũ na makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ mamenye ũrĩa mũndũ kana ĩrĩa o mũndũ egũtwara kana egũgĩkua na kwarĩ thaa ithatũ makĩmwamba mũtĩ igũrũ narĩo irũa rĩandĩkĩtwo mũndũ ũrĩa athitakĩirwo rĩgĩkĩrwo hau igũrũ rĩake atĩ mũthamaki wa Ayahudi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩtuĩka wa gũkĩambwo ha mũtharaba igũrũ haha mũtharaba-inĩ wake handĩkagwo ihĩtia rĩrĩa mũndũ agĩkĩte na ũguo rĩu Jesu akĩandĩkĩirwo hau ũguo atĩ nĩ ta kwĩta mũthamaki wa Ayahudi na makĩamba atunyani erĩ mĩtĩ igũrũ hamwe nake ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wake wa ũmotho naguo ũhoro ũkĩhingia ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ nĩ ataranĩirio hamwe na arĩa agarari watho na andũ arĩa mahĩtũkagĩra ho nĩ mamũrumaga makĩinagia mĩtwe yao makiugaga wa wee ũtharagia hekarũ ũkamĩaka na mĩthenya ĩtatũ ndũkĩhonokie ume mũtĩ igũrũ no gũgĩũka agĩkĩnyũrũragio tondũ nĩ makĩmenyete ũrĩa agĩkaga agakiuga atĩ wee wĩigĩte nĩ ũgũgĩtharia hekarũ na hekarũ ĩyo noguo nĩ yagĩtuĩkĩte tarĩo yakĩhoyagwo nginya nĩ andũ a nĩ makĩonete tarĩ kĩndũ kĩa bata mũno ndũkĩhonokie ume mũtĩ igũrũ magakĩthiĩ na mbere na gũkĩmũnyũrũria athĩnjĩri ngai arĩa nene onao o ũndũ ũmwe makamũnyũrũragia wene na andĩki marũa makiugaga atĩrĩ nĩ ahonokagia andũ aingĩ na ndangĩhota kwĩhonokia we mwene Kristo ũyũ mũthamaki wa Isiraeli ta nĩ akiume rĩu mũtĩ-inĩ nĩguo tuone na twĩtĩkie arĩa mambĩtwo mĩtĩ igũrũ hamwe nake makĩmũruma onao rĩu nĩ ũkũririkana nginya aici arĩa erĩ nĩ megũkĩruma Jesu magĩkĩmũnyũrũragia magĩkĩmwĩra akĩhonokie kana akiume mũtĩ igũrũ na thaa thita cia kinya aruha nĩ harĩ contradiction nĩ tondũ nake mũndũ ũgĩtwo Mathayo akiugaga nĩ thaa kenda na thaa thita cia kinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya o thaa kenda ningĩ thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga Eloi Eloi lama sabakithani naguo ũguo wataũrwo nĩ atĩrĩ ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ na andũ amwe arĩa marũngiĩ ho maigua ũguo makiuga taiguai egwĩta Elija no mwagĩteng'era akĩnyuithia thibanji thiki akĩiyũra agĩthecera kamũrangi akĩmũkundi akiuga atĩrĩ ta tigai tũrore kana Elija nĩ agũka kũmũruta nake Jesu akĩgũthũka agĩtuĩkana rĩu arĩu kĩu nĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo maũndũ marĩa magĩkĩkire hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo agĩkuaga na agĩkuotire ibuku rĩa thaburi 22 akiuga ngai wakwa ũkĩndiganĩirie nĩkĩ na hĩndĩ agĩtuĩkanire rĩu maũndũ marĩa magĩcokire gũgĩkĩka maũndũ marĩa makĩonekire na maitho verse 33 nĩ atĩ nakĩo gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ nake mũnene ũrĩa wa thigari igana ũrĩa warũngiĩ hakuhĩ amũng'etheire ona atuĩka noguo akiuga kaĩ titherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai nĩ atĩ nĩ magĩtuĩkire witnesses atĩ ũyũ nĩ ma oima mũrũ wa Ngai na nĩwe wakĩrĩ mũnene wa thigari igana na nĩ harĩ atumia meroragĩra me haraya na amwe nĩ ya Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu ũrĩa mũnyinyi na Jose ona Salome rĩu atumia makĩrĩ hau makĩrĩ andũamĩrĩru mũno ũririkane atũmwa Jesu Kristo nĩ makĩũrire no atumia matiagĩtiganĩirie Jesu mũndũ ũgĩtwo Mariamu Mũmagidali Mariamu nyina wa Jakubu ũrĩa mũnyinyi na wa Jose ona mũndũ ũgĩtwo Salome makĩrĩ hau nĩo mamũrũmagĩrĩra rĩrĩa arĩ Galili makamũtungatagĩra na ningĩ hakagĩa na atumia angĩ aingĩ arĩa mambatire nake Jerusalemu atumia matiagĩtiganire na Jesu na gwakinya hwainĩ tondũ kwarĩ mũthĩ wa iharĩria nĩguo mũthenya ũrĩa wĩ mbere ya thabatũ rĩ Jusufu ũrĩa wa Arimathea agĩũka na ũcio arĩ mũciri mwĩkĩrĩre
onake mwene ni atuire atanyite thamaki wa Ngai nake akiumirira agitonya gwi Pilato akihoya heo mwiri wa Jesu. So hindi iyo andu ni magithiaga mundu akihoya mwiri wa mundu wa waga akiuga ni ugithi gugithikira. Riu mundu wagitagwo Josefu Arimathea akiri muciri wake wikaine muno kana akiri mundu munene na ni agithiaga akirumiriire Jesu na hitho tondu akirutaga wira thirikari-ini na uguo ndangikiumirite biu. Na uguo ni agithiaga akirumiriire Jesu uguo akiri mwitikia na agithiaga agikiuga akiheo mwiri ucio wa Jesu agakiuthike. Nake Pilato akigega akiuria kana na angikorwo arikitie gukuo hindi iyo. Agita munene uria wa thigari akimuria kana ni aninite hinda nginya akua na arikia kwirwo ni munene ucio wa thigari akihe Jusufu kiimba. Uguo gukuo kwa Jesu Kristo ni gwagikonfirmirwo ati ni ma ni agikuite na gwikonfirmwo ni muthigari. Na uguo muthigari akirikia gwikonfirm ni kia gukineana mwiri wa Jusufu Arimathea wa Jesu kuri Jusufu Arimathea agithiga akimuthike na arikia verse 46 na akia kigura tama wa gatani akimuruta muti iguru akimuthaya na tama ucio wa gatani akimuiga mbirira-ini ya njetwo rwaro-ini rwa ihiga ta mungu na akigaragaria muromo wa mbirira iyo ihiga rihinge rioohinge. Nake Mariamu Mumagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jose makiona haria aigire haria aigirwo. Riu mũndũ ũgĩtwo Jusufu agĩgĩthiĩ agĩkĩiga Jesu mungu-inĩ na watumia acio magĩtuĩka nĩ makĩona haria akĩigirwo. Ũguo atumia nĩ makĩrũmĩrĩire Jesu Kristo o nginya harĩa mũthia-inĩ nginya harĩa agĩthire gũkĩigwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Jusufu Arimathea. Rĩu haha rĩu chapter 16-inĩ nĩ mũthenya wa iriũkĩro nayo thabatũ yathira. Mariamu Mumagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu na Kasarume makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo mathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha na nĩ moranagia atĩrĩ nũ gũtũgaragarĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Rĩu andũ aya ũguo magĩthira mũthenya rĩu wa thabatũ gũgĩũka gũkĩrĩkĩrĩra kana rĩu thabatũ yagĩthira magĩthiĩ nĩgetha magĩthiĩ magakĩhake Jesu maguta manungi wega. Ũguo nĩ kuuga marĩ na concern na nginya mwĩrĩ wa Jesu o nginya hĩndĩ ĩyo akĩigĩtwo. Na magĩgĩthiĩ no nĩ marĩ na concern ya rĩu nũ gũgĩthiĩ gũgĩtwehereria kĩhiga kĩrĩa gĩkĩigĩtwo harĩa. Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragaria rĩgathengio amu rĩarĩ inene mũno. Magĩkinya ho magĩkĩrigwo ihiga nĩ rĩeherie. Na matonya mbĩrĩra-inĩ makĩona mũndũ mwanake aikarĩire thĩ mwena wa ũrĩo ehumbĩte nguo njerũ magĩkĩgega. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesu mũracaria ũrĩa wa Nazarethi ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ. Nĩ ariũkĩte, ndarĩ haha, onei handũ harĩa maramũtigĩte. No gĩthiĩni mũkere arutwo ake ona Petro atĩrĩ, nĩ egũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkamuona ũrĩa amwĩrire. Rĩu aira a mbere piũ a kũriũka kwa Jesu Kristo makĩrĩ andũ aya atumia aya makĩrokete ho rũcinĩ tene magĩkora mũraika wa Ngai akĩrĩ hau nĩwe gũkĩmera Jesu Kristo nĩ akĩriũkĩte. Na rĩu thiĩ nake thiĩ kũrĩa Galili na mwĩrĩ arutwo arĩa angĩ mũcemanie kuo kũrĩa Galili nĩ tondũ nĩkuo mũgũgĩthiĩ gũkĩmuonera. Verse 8, nao makiuma mbĩrĩra-inĩ makĩũra tondũ nĩ magwatĩtwo nĩ kũinana na kũmaka na matiigana kwarĩria mũndũ tondũ nĩ metigĩrire. Na rĩrĩ, arĩkia kũriũka rũcinĩ tene mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, ambire kumĩrĩra Mariamu Mũmagidali ũrĩa arutĩte ndaimono mũgwanja ũcio agĩthiĩ akĩĩra arĩa matũire na Jesu akĩmakora mena kĩeha makĩrĩraga, nao maigua atĩ e muoyo na nĩ onetwo nĩwe makĩrega gwĩtĩkia. Na thutha wa maũndũ macio akĩonithia andũ erĩ ao ahiana ũndũ ũngĩ rĩrĩa mathiaga merekeire mĩgũnda-inĩ, na acio magĩthiĩ makĩĩra arĩa angĩ onao magĩkĩrega kũmetĩkia. Rĩu ũhoro wa kũriũka gũkũ gwake nĩ gwakĩmakagia andũ mũno, magĩkĩmerwo atĩ ona tuma na Jesu makaga gwĩtĩkia tondũ nĩ makĩonete ũrĩa agĩkwo gĩkuũ kĩrĩa akĩũragwo mũndũ ũcio ngatitangĩkĩriũka. Na thutha ũcio akĩonithia arĩa ikũmi na ũmwe o ene hingo maikaire makĩrĩa irio akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia na tondũ wa kũũma kwa ngoro ciao nĩ ũndũ matietĩkirie arĩa mamuonete arĩkĩtie kũriũka. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩ thĩ yothe mũkahunjie mũhunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũhoro wa gũkĩriũka kwa Jesu Kristo, nĩguo aramera rĩu thiĩ thĩ yothe mũgakĩhunjĩria andũ ũhoro wa gũkĩriũka. Gũtigĩkoragwo na ũhoro ũngĩ mwega ũtambĩrĩirie kana mũthingi wa ũhoro mwega nĩ ũhoro wa gũkĩriũka kwa Jesu Kristo, nĩ tondũ gũtakĩrĩ na kũriũka kwa Jesu Kristo gũtikĩrĩ na ũhoro mwega wa kĩrĩgĩrĩro kĩa akristiano atĩ nĩ magakĩriũka.
Uria wa gwitikia ni abatithio ni akahonoka nake uria wa kurega gwitikia ni akahotwo ni cira. Nacio ciama icio nicio iritwaranaga na aria metikitie. Ni undu wa ritwa riakwa ni maritumaga ndaimono ciume andu na ni mari aragia thiomi njeru. So hauga ni gukiheo assurance ya uria marigikoragwo magithie magigika ati ciama ni iritwaranaga na aria metikitie. Ni undu wa ritwa riakwa ni maritumaga ndaimono ciume andu ona ni mari aragia na thiomi njeru. Ninge ni mari oyaga nyamu cia thi ona magika na nyua kindu kingiria kingiria mundu gitingimehia ona atia na nimari igagirira andu aria arwaru moko nao mahone. So, nigukiuga ati andu aria marigitikagia na magakihonoka na andu acio nimarigikoragwo makirumirwo ni maundu maya ma hinya uguo nimarigikoragwo ati nimakirumirwo ni ciama ndaimano nirikiumaga nimariragia na thiomi njeru nimari matiri ugwati ugakimakora nimari kihonagia nginya andu aria arwaru. Hindi iyo arikia kumahe uhoro Mwathani Jesu agigitwarwo iguru agiikara thi guoko-ini kwa urio kwa Ngai nao magithie makihunjia uhoro kundu guothe Mwathani akirutaga wira hamwe nao na agikagira uhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga naguo. So makiokite agakirikiriria uguo na Mwathani Jesu agigitwarwo iguru agiikara thi guoko-ini kwa urio kwa Ngai uguo ni gukionania ndagithie ugiikara handu oro uguo kina position yake akiri ta muru wa Ngai ndakihanaine na araika aria angi makiri kuu matu-ini uguo akiri na giti giake na magithie makihunjia uhoro kundu guothe Mwathani akirutaga wira hamwe nao na agiikagira uhoro hinya na ciama iria ciatwaranaga naguo. Riu andu acio ni gukiona ati ni makiri na hinya muingi muno magithie na uhoro waguo agikorwo magitikitie magithie magikiruta wira muingi muno makiri na uhoro wa hinya wa Mwathani maikiringa ciama nyingi muno. So maki akirikirie ndeto iyo hau na uguo niguo akihana tugukimukinyia hau ibuku riu rigithireire hau twagiuka riu ninge gugithie na mbere na ibuku riu ringi tugucokeria ngatho Ngai wa iguru ni rugendo ruru rwothe rwa ibuku riu ria Mariko ni twakiruta maundu maingi muno na twakiona kio kiria wakiri nakio hari gugitungatira andu aku na ninge kumaringira ciama na gukimekira maundu matha maundu macio mothe ni tukwirigire tukamenya ati ni gugitutaithia nigetha nithio tukimonage oro tamo nigetha tutungatagwo niwe hingo ciothe gituikanagia tumenyagira na tugitagire makiria muno kirigiro gito kia muci wa matu-ini tugiture nakio thiini wa ngoro citu maundu macio mekike niwe Kristo ariwe muhonokia witu amen. Ngai arokurathima ngirogwika wega tucemania hindi iyo ingi Ngai akurathime.